Ica ikuhĩ nduka nene ya Nakumatt ya gwĩkora indo ciayo ikĩhũrĩrwo ngengere nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA kũngĩkinya ndukũ 30 nĩ ikoinĩkĩrĩra ĩtarĩhĩte igoti rĩa indo iria kwĩrĩkanĩte atĩ itikoretwo irĩhĩirwo igoti nduka-inĩ nene cia kũiga mĩrigo thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩkĩonania indo ici iria nĩ iratũ na mondo itikoretwo irĩhĩirwo igoti na njĩra ĩgwete. Mathĩna ma Nakumatt matithirĩire o hau kuona ningĩ rũhonge rwayo rwa Dar es Salaam na rũrĩa rũkoragwo bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ rũtiranĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa Milimani thutha wayo gũkorwo ĩtarĩhĩte thirĩ ũrĩa rĩu ũratarĩrwo gũkinya mirioni 13.8. Na tũkĩmũrĩka ũhoro-inĩ ũngĩ, rũhonge rwa gũtabarĩra waki wa bara cia mataũni-inĩ nĩruo KURA nĩ rwanĩrĩire gũkorwo rũkĩgathĩka mĩtambo mĩerũ ya kĩrĩu na ĩrĩa ĩkũhotithia kũhĩtana na mũhatĩkano wa ngari thĩinĩ wa mĩthiũrũrũko 400 ya barabara iria igũkũ mũciĩ wa Nairobi. Silas Kinoti nĩwe director mũnene rũhonge-inĩ rũrũ. What we intend to achieve is real-time management of traffic at junctions, so that the information will be relayed to a traffic management center. Then the situation at the junction is analyzed and traffic is let go through the junction depending on how it is at that particular time. Na tũkĩng'etia riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa gĩbũrũri rwa gũthĩngĩcĩra waki nĩruo National Construction Authority Stephen Aundo arauga wagi wa watho wa kũmahotithia gũikia ngono o ũndũ ũmwe na gũthitanga arĩa makoretwo makĩagarara mawatho ma waki nĩguo thĩna mũnene ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa ũmomoki wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ. You can have the correct design, but you have the wrong concrete mix. That is a recipe for disaster. You can have the correct design, the correct concrete mix, but execution. Supervision. Execution which comes from the supervision. I mean, you've cast a slab. All the collapses, we have given advice. We have actually even gone ahead and stopped them. But the law does not allow us as an authority to arrest you. I can tell you even the next collapse, I'll tell you which building is going to collapse. I know them. We have a record here. Muigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.